tukauma mwiki tugathie nginyagia Isiri kwenja ndĩ mũndũ arĩkĩrie cukuru ndũkoragwo na mbeca no ũrageria gwetha mbeca rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa kũmakania mũno rĩ twakaga twenja na mwanake wetagwo Mbogo kwenja nĩ kwenja andũ kwenja no niĩ ndiũĩ kwenja Mbogo nĩwe woĩ kwenja no ndĩ rĩu wakinya harĩa ũguo rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ nĩ ũkĩheo nawe kawĩra waria ndĩcithambĩtie kĩongo ndĩ nĩcio ikoragwo waria ndĩcithambĩtie kĩongo tondũ nĩcio ikoragwo kũrĩa Isiri rĩu gacithambia no rĩu rĩ njuĩrĩ yacio no ĩhana kĩmiramira harĩ kamwe ndahetwo kwenja waingĩria maciri ũkaigua ya igũrũ kwa ũrĩa tekwendaga rĩu Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ndi mukiri muno ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya Marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Naikuru umuthi ndakurehera ndeto cia wendi mwega na ndeto njega muno nigetha ngoro ngucokia imwe cia ciurio ukoretwo ngituria hihi tungihota gwika ate nigetha matanya maku matuike ma gukorwo magikinyanira na ningi hihi ukorwo ugicokia ciurio tuka guku ni tondu wa Promito ni makoretwo makiruta wira wa goro muno wa gukorwo magiakira andu na magicenjire andu miturire tuka guku ni imwe cia project iria mekite na ikarika umuthi tuka ku hand over kundu marikitie wira no gatuika gukorwo ukirikirira nakio tukoretwo tugituria ciuria hihi ni makaga ni marikagiriria ni kwenda kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi uthikirie maria tukuhariririe na ni njui tukirikiriria ni ukorwo thomete kaundu karibu sana thank you so much kwa kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi twina man Jimmy Kagoni CEO mundu kuma kuria gaturi ndakuria no ndiguceria guku riku guku gwetagwo Nakuru County yes guku ni Nakuru County mwena wa Bahati gicigo gia constituency gitagwo Bahati mubunge wa guku etagwo Irene guku nikuo kware gwa Kimani Ngũnjiri guku nikuo kware gwa Kimani wa Ngũnjiri ni ukiria kirundwo ni guthandara kana hari ngurari ya kugwa kugituka kunyororoka na guthandara auga gate ciatarwo auga hari twetereirio na riu hari tereiro ora irikite auga hari tereiro ate ni stronghold cia getereire litakivuga bacho yes tugeithie karibuni sana huku mwana Nakuru County Nakuru County mwena wa Bahati guku tukite ni tondu ndakwire ni nguguceria gutwara ukuri uguo ngagutwara mwena wa Ruiru mwena wa Keno kuku ndakwire riu ndenda uthiururuke guothe riu muthi twina Ikuru tondu guku uguo riu kuturageria turarikiriirie kuirigira muthuri uyu mwena Promito mwena product ijeru twina product ya kuirigira andu turenda kuirigira andu 10,000 mwaka uyu this year na muno turenda kuirigira mundu wothe riu ugaga gugwakira iri oho gugwakira akorwo wina kia no akorwo ni uri kia na nduirigite ni mahitia tondu riu mutini uria wi guku munene muno bururi uyu ri ni mundu atiga kia giaki uguo ri ugakorwo ndungimenya haria kiri tuthiana na guku ciaini wa ruthiririo ro uguo muthie gwethaga bacon muretha tari ciringi iguire na ni bacon muretha guku kwambiriria kumietherera ro uguo yurumagwo ni thura ku getha bacon ugeria guku ka gwi kundu kuona hindi o kia gitiamenyeka haria kiri kia gitingimenyeka kuria kiri kana ni atia riu irigo guo ri ni kwagia security number 2 nike guongere kaundu Kenya kwina ukora wikuo ati uragora kia wagora kia thutha mbiri tatu gakora ni giakirwo ugakora ni giakirwo tondu andu mauga ona ngitaru uguo ni undu wa uko ciana nyingi muno irendio ri riu mwandu amenyire wonirio ha uria wakwonirie nake ni abutirwo kambuni-ini iyo riu murageria gwetherera inyuothe bacon riu turenda kuirigira andu 10,000 mwaka uyu by June tuko tuirigeirie andu 10,000 kundu na guku ni turambiriirie mundu atigirire ni agia kwake ati kwina rukaruthingo tagaka tondu tairigite gwaku ndungiuga ati ni gwaku biu ni muri kamucemania kuu na mundu na mwambiriria kugia na oro uguo tuthiana guku uguo na we ni tuthiete site imwe nawe tuthiana guku uguo andu makambiriria onage maretherera bacon onake ndaririkana kianiku tari nuona haha guku ona ndakwirira uroka no huthu muno tondu ndakwira tetha hari okuona perimeter wall wona perimeter wall ndakwira ku riu guku kungi uthiaga oro uguo rero wetherere mundu wetherere muti wetherere gikingi gia thitima wetherere nduka utaria ngatukwiro uria kioro uguo ambiriria gukinya makinya kahororo uguo ni ukuona kamutaro ni wakinya ihiga riu no ri wikiritio riu wiki ni kiari na nitukwenda gukution nginya andu maratwirorera aikorwo kia giaku nduirigite haria kiru menye kia kiu no ukore ni giakirwo ni mundu no ukore ni giakirwo ni mundu na riu kuiriga kiata giki ri ni mbeca huthu muno
taru ithu turihagia between 690 and 7 something 750 gukuirigira gwi 50 by 100 tugwikirire perimeter woro yothe kwi mundu ngiuga ni arenda gwikirirwo itingi cia iria cia concrete poles na tumwikirire nginyagia wire mesh teno amake to nginyagia twikiri uguo tondu taru guku ri guku brot ici ni cia gated na iria cietagwo gated community riu ningi ndukwenda kwihingira muno no ugio kwenda gwikirwo concrete ta ici umenyege gwaku no umenyege kia giaku ni safe hari akiri ati ona no uhande kindu kaona no uige mwanake kuo kaona no ureithagie kindu kuo na ikorwo gi safe ni njaragiria andu akwa aingi makorwo me kure nja ya bururi na ni makoretwo makenderio broti ni kambuni cia wendio wa migunda cikorwo ku bururi wa Kenya and most of them ona matiyo kure cia ihana kugu ona ngiuko nake oka kwambia gugitrace hari akiri nigetha amenye kia giake hari akiri na kwina mundu uguritwo na cia ithatu cia inya cia ithano na cia ithathatu na ndangihota gukorwo cimenya kira acio ni wandu aria muretha tareke nguhe karugano kanini ni kwindi ndari na ciana ndiairigite ndendeirio cia kuria gwitagwo Kamakis ndagora cieri ni ndiamakire wega niha no he mundu wari hau ndoete namba ciake o ndakinya kwenda guthi kuona kieri niwe ndahuragira thimu ngathie ngamuria kia wanjirie ngaroraga ki rita ria mbere agagiuka wega gukakanyoni oro uguo akanjira ni haha na haha na ningi twathie ri ndaikara ningi ta mieri 6 ri ningi ngathi kurora ringi kia ndathie ri nowe ningi nguria ri muthenya ngo ngandamukoriria ari murakaru akinjira na no agirwo ko cia cia ngugurire na ndi tugire riu ri no ndona ire ona njagirwo ko njui kureire tondu athie ri taru guku ri teherio yo wirigite taru na kahari ni akomonia ri ungikirwo guku kungena ni cia cia kuri ungiuga kiagia kwiko ungigagitrace uko muno to ringiona ona ringi wenja buri wendeirio na kia namba 41 utangimenya haria kiri kana ciambitie gutarwo namba 41 ucoke wona ciathiria ugiciria tu ni ugathi gucietha na bacon ri cithia cikandikirwo haria bacon ni bacon icio ni ciekagirwo gacuma thiini ni kaiyagwo ni andu aria mendagia cuma mendagia cuma ro ni baraketha na ni marona kawira uguo koraga o athie guthika ningi ni gacomororo uguo no wikirite ru karuthi ngota gaka ri na tugwikirire gate teno na no eno ni gate thaka uri hana uguo ri ciringi 600 kana 700 kuringana na tiri waku ri ungikorwo hana kana tugwikirire tere ya wire mesh haria ri no amenya gwaku exactly niku riria urienda kuingira ri nduratinda ukiuriria ni amenya kia giaku ni safe tugaga atiriri na mbemo yako protect kia giaku ni kuiriga ni kuiriga tondu nikyo ngiuga mukira mundu ona mwakira nyumba no nginya mumu no nginya tukuirigira tondu utarikitie kuirigira ri urio nja uri nja urako wanja utari urairiga riu andu taya uguo ri mundu wina kiena ndairigite ni mahitia muno ona tugiciraga uhoro wa gwaka tondu tugucoka tuingirire uhoro wa gwaka na tugwakire kirio renda to wina title na giki ri concept no iria itu to nginya ukona mbeca ciothe ni tukwire budget niki we urihe deposit icio ingi ithwe tugwakire urihagio kahora to nginya ukorwo wina cio roho na ugikorwo wina cio theri no sawa no ukorwo wina cio theri no sawa ona niguo wega tukirikiriria gaka ni kawira ka mweri umwe tuko tuguthondekeire ta haha uguo tuguthondekeire ona we ri ndu no ukigia kaundu ugiuke na ndu kionanie niku no riu kuria githaka-ini mara kwina nyeki icio ni nyoka guku kungi bacon ni cirwo guku kungi ni thuraku ndukihana mundu wina shati itari hinge reke tuke case study ya kiagi kimuirigite mundu muirigeire ri ni waku mundu uyu ri uyu ni customer witu ona ndaikaraga guku bururi-ini aikaraga mwana kugu na nyumu timoi uikara mwana Europe ithwe ngwira customers aitu antu tuyaine kwaria na thimu no ni akimenyirio horo witu na agitwira ndina kiana ni ngwenda kuiriga kia giki na tugitarana akiheo ni account manager witu akirwo ni mbeca cigana na kina ndu ciothe na tugiuka na tukiambiriria na tugiaka na tukirikiriria o we agacoka agatunyitithania na mundu uria wake wi guku ground tari mundu uria tuhete nigetha to hand over ni ngukuonia ri haha mwana kwetagwo nganga uria okuga riu ithuĩ ndu guku ndungituona ringi no utwitire wira ni turikitie wa broti iriku tugakuirigira giako gikirige na no igwe ni mbeca affordable ona ti kuri undu tungituyaine aca ni mundu waiguire ni magurite broti ici ci nyingi guku mendeirio ni andu angi na riu ni endaga kumenya safety ya giake riu ri munyaka wa guku ni atiriri
Tariu nona uyu arateithirie uyu neighbor. By the way uyu akite ni ahingurite mirango. Tondu riu uyu neighbor ri ndakabatara tukimwakira ri riu tukamwehereria gakosti ka ruthingo rwa mwena umwe tondu hau hangi hau ni hake. Ndegũkibatara gutinda agiakirwo tugathie hau hangi. Tucoke riu ungienda no tugwikirire extras iria ikoragwo guku. Au tugwikirire wire ya thitima, no tugwikirire thigingiri ya kuiriga, o kiria kingi ungienda. Kana no turikiririe oro uguo gikoti kundu uraigua kwina insecurity ikirite ri no turikiririe oro uguo. Riu tucoke tugwakire ko ni ta haha ri. Kanyumba karia taru karia ka njuki. Ga site na kono igwe no mbeca affordable ni ka 500,000 na ko tugwakire ha kanyumba kega ka interlocking blocks kana tari ka 1 bedroom 5,600,000 tugwakire hau nigetha ona no uhe mundu wa irio mwire ndakwe hau we wikarage hau ni ndire kurihagia no nawe ri urangagire broti iriku na no riu ri haha kwaria mari garanja kwaria mari tondu we ni ugithiangite na ni ugicerangite haha ri no ngithura guikara handu ta haha gutiri mundu ngithu is a very beautiful place no ngithura guikara handu ni kundu kwega muno ni kundu kwega shwari uguo haikarite uguo ri no ngithura guikara uguo hahana no thaka uyu wiho riu uguo niguo turageria guthii twirite andu na maira tariu no ona turatigire material citu na itingiyo to ni hahinge riu ni hairigire gako ni he open ri no nginyagia waria na mundu itagwo Franco haha ukamwire materials icio ri cikare ikiroragwo no riu to uyu ri tariu na riria ri ukari angenda kugia na kaburi na ageni yake guku ri ni meguka mathinjire guku marie kaburi na andu ake ma celebrate guku ma enjoy ni ka investment keigite ningi ona agakora ona kia giaku ndo ikihe value na ni wake value ningi ona agakora no we karanja nguria ri tariu kia giki ri kiiganaine na giki kingi no ungiurio ri urona tari kiriku githaka na tari kuriku giki ni taki giki kio mucii tondu giki ri tariu no ungienda kwendia ri urehe mundu haha uguo ri ni ukuongerera 10-20% ya mbeca icio na mundu ndagukarario na handu hau ri ti horu hindi yo mbeca icio ni inclusive ya gate ni tugwikireire no irio mbeca ini oro icio ndui andu guku maturite makonetwo ni ya mama we na andu aria angi makonaga indo ta cia thire ningi ta cia cenjirie muno 600,000 me mbeca ri ni tugwakiire nginyagia gate ino na tugagwikirira gate hakwi tukurehere nginyagia kuburi ona cabi tukune andora era kuburi ni warehire ena kuburi haho riu ri warikia gwaka ri mundu urabwakire America ni onete kire mwakire Europe ni onete kire mwakire wega wa customers aitu ri matiagaga mundu ungi wiku ground na kio ramuhe ohoro ni onete na nganga toka kengaga auria tiriri mundu ka ni onete na ugiti atia we good wega ukagoko twire uri urerirwo kana hi mweneke ni akenete mukenwe ka ti mukenwe na iganirite ka ndaiganirite nigetha twire hihi eritwo atia atwirite ukagatagati uguo nganga wi mwega kwega muno riu ri kende muri kiuria ri kia gia kenda gia kugu giki giakitwo kia giake ona ngwiciri ndeciragia ni gikumira wega uguo uria kiumirite ni akenetio ni wira uria kiraumirire ni kiraumirire makiria ma uria endaga we ni mwaritie nake muno nako iga atia augite wira ni mwega hihi kuringana na specification uguo kuhana uguo riu we ngoro yake ni iganirite ni aiganire na wira uria urarutirwo okay arauga wira ni mwega thank you that is good riu uyu niwe tugutigira ki broti ino riu ni njirige na riu uyu ona tukwaria na customer ucio witu tumuthondekere kanyumba gaka uguo turauga kega ni ngona ngimuonia hari uguo kanyumba ta karia turenda kumwakira uguo ona ke ngona abucia maita meri uguo yakona tika mucie ko to ni handu na ngihika ndio kana hikanite ng'ang'ani hikanite no ndehe ungi ni aitana ng'ang'ara gwa no agena wa guku na akuria ku ithu tikuingirira witikio wake ithu tikuingirira uria twite wendu wa mundu ungiigwa kiugo uguo eho ira tigua ndangirega riu tukumwakira kanyumba kega na tumwikirire nginyagia gatangi ka mai na no igwa kena nyumba ya gukoma kena riko kena handu andu mangihuruka we kanyumba ona kengigwa atiriri akwenda guikara na kuria gwitagwo mairo 10 ni mairo 7
mairo 10 ago ni aguka guku uguo agoka akahurukira ukahora ngiroro uguo ningi riu ona ngenda kureithiriria guku ri kana ige tuburi na kigiothe ri ni ugwika uguo ta riu neighbor ugwitwo Franco na ai haha ri ena ng'ombe cie guku ona ngenda onake riu rimwe kuiga ng'ombe guku irarage guku kana irarage ona hinu aikomborithagio ni ng'ang'a to riu niwe mwene kia riu niwe mwene currently riu niwe mwene kia ng'ang'a ikatena ndagagikame atoka kama tuko ng'ombe ndio akiga cikiri oro guku thiini riu ri niwe representative wa riu niwe representative na niwe tukunengera officially niwe tukunengera officially broti ino uguo twamwirigira riu ithuĩ site twarikirerio uguo riu niwe mwene na uguo niguo turera andu na gutire mundu wikia utoi mundu ungi angiuria ku ndakora tuthinikaga muno tuthiete na guku broti-ini cia andu especially ta riu andu agani aingi marokite kuma murimo na kuria kungi na thi cia njaria maratonagia kuria tukumakera ri kai mungigakiona kwanza ta cia atumia mungikona ni kukiri tondu onake ndararirikana auga ona hari mwe twakinyire ge aga piuri akiuga reke ihoe mwathani ageria kundeithia makinya makwa ama direct kuma haha haria kiagia kwa kiri na arigia kuhoya ndiho tu interested yodide yahoya orogwa kiririkana namba namba aririkanirie reke hurire mundu rĩu uzire kuhoya hoya uri mutumia arongerera ora ngorari andu acio mahana uguo riu ri tondu ndungiririkana tondu meciria andu makiri na maundu maingi ndungitura ati wira waku no gukiririkana broti hari ri o ukiririkana ta no na ngoroka nginyagia nyoni kuria handu cingiumba mbere yo cingirokire kumba kacigiukite he handu horu ona uthaka ucio riu this is what we are saying tondu bururi uyu ri thengio ng'ang'a nikugwita ri na riu kiuri ni atiriri nigetha mundu akirwo no nginya akorwo member wa Promito nyakwenda ukorwo ari member wa Promito tondu ni twendaga ugie na account ire twitaga construction account kundu guothe andu manambiriria kugia construction account miako yothe ri no nginya ugikona kindu gitagwo construction account tondu ni eratuma tugie na engagement nawe ni eratuma nie wone ngiuka guku ite gutinda ngihurira customer ucio thimu ringi tondu ni mu member witu ni orona account manager wake agoka akarora ringi ni eratuma tutume andu site moke mathime niki kiagirwo ni gwikirwo kuo tutitinda tuke ni tumaga tugwikire search ni twage na ka engagement ka muthemba tondu we want to do this in a professional way tikiu do the kiria kugwa inyo mureka search mugithi kuirigira mundu ni twendaga kumenya riri ati ku turairiga ri na ku ni gwaku ningi nigetha tutikairige kure riu ri tungigika uguo ri kahari ndangitura tuonetie broti guku ciene akauga irigai kuria ona irigai at least nigetha tugwitie documentation to confirm ku turakari ni gwaku you are the rightful owner wa ku document irauga ati ku ni kwa mundu witagwo Francis Ngugi wa Karanja koguo ndungiri tuge tutikwenda kuingira toithio tutikwenda cira na tutiendaga kuingirira macira maira maria turageria kurutana niguo ngwiraga mundu gwitwo Ngugiri maira maria turageria gwikari turageria andu othe matigirire ni maongerera value thiini wa share ciao na kwambiriria value ya mbere ri ni share na kure target citu na projections ri ni 10,000 by around mwaka uyu ugithie nuthu ri 10,000 tuko kuma hau tucokere twambiriria guthie construction tugwikire 4 bedroom iria tugaga nawe iria ri irauma 5.7 tugwikire a 2 bedroom iria ri irauma 2.9 tugwikire ri wa 3 bedroom iria irauma 4.1 aria ngiri na jokeria andu aingi muno ngatho by the way tondu na ni unjire ngutware tiga kwa njuke ngutware kundu kungi ni turaka interlocking blocks kundu kuingi muno interlocking blocks ni mwako muhuthu ni mwako utarabatara maundu maingi ni mwako tari kwa njuke tugathi kuhingura next week ni turambiriria last week tukahingura next week ukorwo irikite ni ndiku ona njuki aratinda hau njuki araruthiririo uguo aratinda hau njuki riu ni ta supervisor munene muno tugathi tuhingure nyumba iyo yake ni kugwita next week muthenya uria kuoneka tuthie tuhingure nyumba iyo ya njuki one handu na no igwa ni ciumia igiri na ni nyumba thaka na higa ria interlocking blocks nirio mugukira ndarugo ihiga ria interlocking block ni ihiga rio mugukire nginyagia ria ndarugo na rikuharukanio na ihenya mwako ucio ni mwako muhuthu muno no uthie nginyagia video-ini citu kana page-ini citu uthie uruthiririe mbica iria twikagirite kuguo cia wone mwako ucio no nacio ni twakaga nacio nginyagia perimeter wall
yagi kondu kwenda maya no twikire nacio nginyagia perimeter wall tugwakire nayo perimeter wall na irikirire no tugwakire kioro no tugwakire site house ka site house ciwari ene bata wa ga site house yate heka nyumba ngigira uguo tari uguo ri gako twi handu tari gako kanyumba kau keho ri ndina mane tunginyuite mai guku kana ni tunginyuite gacai ma ni ukota gwikira mai na thitima na ki ng'ang'ani agiconokirio ni andu aya nao magiukire ri ndeke ndi mathondekere kanyamu we na kaundu gambiriria gukurehera kariri ka muci ga site house na kanyamu kanini kangituma uhurukire uikarire oro guku iria onawe ukite gwaku ri handu ngikihurukira uguo ukaigwa we tondu kwenda gukirugama ati ugatuikaga witiranitio na ngari witiranitio na gikingi ge thitima witiranitio na mukigi witiranitio na indo iria ingi ukaigira kindu gikukuonia ni gwaku ri ukaigwa hena iria etagwo the homely feeling the homely feeling ukaigwa handu hau ri ni haku na no he mundu wanyu no he mundu wa area urutaga wira oro kugu mwire ikaraga kunguhe ku no he mundu wa nduthi umwire we komaga ku ni ndire kurihagia nyumba na wira waku nduragire ki guku na ndugeke maundu mangi tiga uguo ndakwira tiga gukoma na gwithamba na guthie na njira ya muthemba ucio kwi maundu ta macio kwi ndiriri twende ndahetwo kanyumba ta kau uguo ndarikiriria cukuru kare hetagwo Kasarani Mwiki twahetwo ga site house twaingagira mwene ndaikaraga guku mwene ikaraga America na ithuĩ twaikaraga hau uguo na mwanake wanjitite uyu uri andu marikiriria cukuru kamwira mwetereire mumenye kuria muguthie riu ahia twathiaga tukauma hau Mwiki we ni wathi Mwiki tukauma Mwiki tugathie nginyagia Isiri kwenja ndwe mundu arikirie cukuru dukoragwo na mbeca no rageria gwetha mbeca riu ndu uria wake wa kumakania muno ri twakaga twenjana mwanake wetagwo Mbogo kwenja ni kwenja andu kwenja no nie ndiwe kwenja Mbogo niwe woe kwenja no ndu riu wakinya hari uguo ri ni ugugithie ni ukiheo na akawira waria ndicithambitie kiongo ndu ni cikoro waria ndicithambitie kiongo to ni cikoragwo kuria Isiri riu gacithambia no riu ri njwire yacio no ihana kimiramira hari kamwe ndahetwo kwenja waingiria macirio kaigwa ya iguru kworete kwendaga riu muthenya mutuke anga ni thiku igiri twagira mundu nginyagia tukienja aigwa riu Mbogo ni ta wa sponsor wakwa riu tukiaga mbeca cia Mbogo akinjira he mundu wakite wari na katumika watutu twa mabati ro hau uguo ri agithia kimwira he kuri muthiri tutie turenja kindu ona ranji tutirite ndui twariaga ranji imwe tugagithie haria Mbogo agagithie uria ni etikirite tugathie riu ukaheo ngima ndio ngima ni ngima nene hana kihiga giki ngima nene ndui kindu kingi ukuria no undu uria wari muritu muno ni gucoka kuinuka maguru kuma Isiri uinuke Mwiki hari hetagwo Maji Mazuri ugikinya hau Mwiki uinuke maguru kiratu gigikinya hari ugukirutira ma uri uraigwa no uria kiranunga ni thabari ni ukuna muno no riu ri ngukwira twikaraga site house twahetwo na ndio mutirariha tutirariha na tutiona geko kira kire nyumba thaka muno turagikara Nairobi kongiga tuikaraga ko kuri Nairobi kuri turagikara ko na turagikara Nairobi kuri umite na kuri oriri kuri Nairobi ukire Nairobi ni imagine umete gaturi gatuikora ikara waikara ro uguo riu ri site house ri cie benefits nyingi uri andu tacio ungiteithiriria mundu kumenya ro uguo that's what we are saying hingura construction account na ciringi 30 utuike member witu kumania na hau ri utwire twambiririe gukuirigira kuria ndimeciragia no nginya wambiririe kwihaririria na njira nene acha ukatwambiririe gukuirigira tukuirigire ruthingo ta ruru tugwikirire gate teno ciothe ri ni kindu 600 me mbeca kana 700 kuringana uria kwenda no ukigio na no tugwikirire area ya waya na thigingi na concrete pose utwike wi open agiko wi kundu kungi aria murenderio migunda na kuguothe ri ti utindate no nginya gicoka gikabuku kuria kana uthie wabici uthie ikia gako keri namba cigana namba bote twikoragwo iriganitie naki ni mwena uria wake na ruthingo rwaku wathi wingirite gwaku uria kwenda gwika tucoke tugwakire ga site house kana kanyumba karia kangitwo ga servant quarter ga servant quarter kauri riu no uhe mundu ta ng'ang'a waku ng'ang'a waku umwire ikaraga hau uguo na ki na ndu ino akururagira no age security tugicoka riu guka gugwakira nyumba ici ingiri
Well, that is good. So ona turenda kumuria we hau na wina kia na nduirigite riu hinda riaku ni riakinya nigetha uke gwa Promito uke nigetha ukorwo hi kia giaku itige ukorwo ikimenyeka we ndumenya haria kiri wakiriga uguo uri ona akira gutarire wakinya handu hene higa rindari ngeti hano na nona ri karikireria ni wakinya no gutaririo ro uguo process ya kujoin Promito ni iriku eko iri huthu muno no gutuhe document ciaku kibande giaku copy yaku ya kibande copy ya title yaku ri urenda tugwakire ucoke tuhe details iria turagia mundu next of kin ungiko tari ho kali ngiandika next of kin gio taru twai kwandikire kari rajukiri no ndare aratororokia tayo jokia njeri ari nyandika maundu make mothe ati kungikona undu riu ugacoka ukaruta ciringi 30,000 ugatuika member immediately ukirikiria uguo ri thikũ 3 kana 4 ikuma hau ri kana kiumia kiu-ini ke uguo ri tuke gwaku tuke riu na ma engineers maitu tuke turania urenda gwaka ki aria murenda gwaka ma apartment tucirie horo wa ma apartment aria murenda gwaka nyumba cia guikara tuikara tucirie nyumba cia guikara aria murenda gwaka servant quarters na kuiriga tucirie horo ucio at least we value abriria gwika atia na ni urona uri ureka ugwiciria ikaranja mundu aiguaga joy hana atia wonete kindu agurite riu ni giatuika complete biceria wendaga ni ambiriria kwirehe. That's what we are saying. Ona turira mundu atiri ona gikondo ina itanya ria gwaka ndukiambe ukirige nigetha ukimenyage ungigetha mbeca cia gwaka ri ukorwo ukirigite gwaku na we ukirigite ugiake na we ugiakite wake ringi wake ringi. That is so beautiful. Nigetha riri maundu mothe makorwo memega ni twacokia namba cia Promito 0729 506 506 0729 506 506 etekera kuhura thimu waraniria na ithui ni okwamukirwo ni andu aingi na ndimucokeria ngatho muno ari othe nitumuheaga gitio na njira nene muno na nitunyitanagira nituiguaga tupatinite na inyu na njira nene muno ya gutuma ati broti cianyu ni ciagia value ithui wira witu ni guteithiriria kiroto giaku gituike ni giakinyanira na kiroto giaku ri ni ugie nyumba yaku kiaine giaku thi mundu agurie ki ati nigetha ariithagie ng'ombe ndakwira ta giki riu ungiuka kugura guku gakorwo ni uyu no uyu urendia giki kina value gukira ici ingi na ndari undu munene ekite no kuiriga tukamwikirira ngeti uguo gaikara uguo ni ukuigwa haha kiheo mbeca cia iguru ni undu wa uguo hena security hena value ongira ona fulfillment yaku ya gwika uguo coke ru twake haga servant quarter kando kana mwena uyu ungi tutigire ng'ang'a arenda kuhikania arenda kuongerera mutumia to ndaiguera matanya mangi arenda kuongerera ungi oria ngi uyu arongerera uyu ndari ona umwe kaithithiaga atia ndakuonia na wa muhu ndakiona mweka tabari njega muno ndari na unda no aratungata ni ngai kani andu ni ngai ni mutumo wa ngai. Thank you so much asante sana. Riu uria tugwika ri tukunena kia turere riu gagoka riu we uka ukatugeithanie hana tukuhandire over tuka kunena riu wira uyu ni urikite mwene kuria nja ya bũrũri ya Kenya na nionete na akaiga na kuringana na uyu niwe ararugamirire koguo andũ arĩa me nja ya bũrũri mũtikamakio mũno nĩ ithuĩ na mũtikamakio mũno nĩ Promito andũ matindaga makĩnjũria Karanja Promito nĩ aba yaya nĩ wĩra ndagwĩkĩrĩra rĩu gaga waiga kia gĩkĩ gĩakĩtwo kũringana na mwene arendaga kia kĩu nĩ gĩake wega. So turare na muthuri ungi Franco kuja karibia kidogo Franco ndiye alikuwa anaangalia huku kukijengwa pia yeye kwake ni hapa tu ni neighbor. Okay. Na yeye pia wanajuana na mwenye hii na Franco pia atakwambia yeye hata ndio alikuwa anachunga materials zikikuja hapa huyu ndiye sasa atakuwa akikaa. Huyu sasa ndiye alikuwa anaangalia ikijengwa anaangalia materials zimefika vizuri kumejengwa vizuri hata mwenyewe pia anampigia huyu simu si hata mnapigiana simu hata mimi vile tu nilikuwa nataka kujua yeye mwenyewe amekuwa satisfied ati imejengwa vile yeye anataka. Ameridhika ako sawa. Okay.
we are good. Rĩu aya nĩo maitho ma mũthuri ũcio naguo tugaga mũndũ nĩ ũkona andũ angĩ me ũkĩmũrũthĩrĩria akĩmera kana nĩ njega kana ti njega gaka nĩ kawĩra gatanahũthĩra kahinda kanene na rĩu nĩ karĩkĩrĩru ithuĩ na tũkwĩra atĩrĩrĩ tũkwĩra client witũ tondũ nĩnjũĩ nĩmatwĩroragĩra rĩ rĩu kĩa gĩaku kĩna gaga na nĩ iga rĩa kũikanĩria ho rĩu kuma hau ũguo menya nĩ kĩarĩkĩrĩra na gĩarĩkĩrĩra rĩu kĩ moko-inĩ make kĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mr. Ngash gĩti tarora kana gĩti nĩ njega ũrĩa ũrenda gĩti ĩ sawa ĩ sawa rũgiri rwĩ sawa na kũrĩa kwa waya gwĩ sawa post ciĩ sawa hagĩre nyenya the work is done well. Okay. Uga ũhoro client haha. Thank you muno. Rĩu broti moko-inĩ make. Moko-inĩ make. Rĩu ũmĩrangĩre kũu kũngĩ, ũmĩrũthĩrĩrie. Ũrenda kũrĩithia ngũkũ o ũrĩa mũkĩrĩkanĩire. O ũrĩa ũkwenda gwĩka nakĩo. Thank you. Sawa. Asante sana. Na ndĩmũcokerie ngatho oro rĩngĩ. Customers yaitũ arĩa mwĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, kũndũ gũtiganĩte gũkũ Naikuru, Nairobi na kũrĩa kũngĩ, arĩa mwĩ thĩ cia nja kũrĩa Germany, kũrĩa gũgwĩtwo Belgium, kũrĩa gũgwĩtwo Australia, kũrĩa gũgwĩtwo Canada, South America, North America yothe, arĩa othe mwĩ kũu tumucokerie ngatho muno na tumutiaga muno Promito ni kwanyu mucii itikira gupatina na ithuĩ nigetha tutigire ni twagwakira gwaku ugie na nyumba aria murenda cia gukomborithia na maundu macio mangi. God bless you so much. Thank you. Niona ngumariki na kumera atiriri Promito makwiraga undu muhuthu kea ni iki ni giaku ngeti ro ya Promito riu mundu angiruci ki riu ni kiangiraruci as easy as that. Yeah. Si haha uguo. Thank you. God bless you. Ni twakera muno. Thank you very much. Asante.